era ito dikina trera nelegia gũgĩthiĩ gĩtangathaga Ngai akĩreka ndũngane nenge ngĩrũgama rĩu nyone na ndio kĩndũ mũndũ ũragega nĩ ta rĩrĩ nĩ ta mũndũ ũtarĩ wona ngari ũkagega rĩu na wacio megwĩciria atĩa ũragega nĩyo no ũragega nĩ tondũ mũcoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo ngari-inĩ na ũrĩa wĩkĩrĩtwo makanitha-inĩ na ũrĩa wĩkĩrĩtwo billboard-inĩ Ngai arakunia nĩ mask no ithuĩ tũĩ the anointed man of God J.G. Nding'ũri Bwana asifiwe sana atĩ mask ĩno nĩyo ĩragucĩrĩria andũ ĩno nĩyo nyamũ na ndonire mask ĩna hĩa nyingĩ mũno ngĩthiĩ kuga ũyũ akĩrĩng'ania gĩro umagara Bwana asifiwe sana kaire ngĩakire kuria ati kaigĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo nĩ ahunjia nĩ arĩithi arĩa maringaga ciama nĩ anabii ũguo ũnabii ũrĩa wĩ thĩ nĩ wa ndamathia Ngai nĩ atũteithie ndarĩo nĩ gathuya haha ndinamenya nĩ gatũka theca gatĩ gaka kena kanyamũ karatheca nĩ inyuĩ andũ a Ngai gaka gatikega gatĩ Bwana asifiwe sana gũkũ ithuĩ tuonaga maũndũ andũ arĩa mainamagĩrĩra na makahoya mĩhianano ĩno Ngai arateithagia mũhianano wa mũndũ mũhianano wa mbere ũrĩa mũndũ ahoyaga nĩ mũhianano wa mũndũ ũhoyaga mũhiano wa mũnabii ũcio
uhoyaga muhianano wa munabii ucio. Nabii alisema, nabii wetu, urainamirira mundu wina mwiri na thakame, ona utanakinya hari nyamu ukoragwo uinamirire murathi ucio wa maheni, ukoragwo uinamirire munabii ucio wa nyamu iyo. Ngai witu ni atuteithie. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria wega na unjigue. Twi haha ndorete guthoma, na haha gikuo ni gikuoneka. Haha andu ni mekugaruruka. Haha andu ni megutithia. Haha gwikirwo ruoro ati akahitithagia andu acio aria mekiritwo ruoro rwa nyamu iyo, ona aria mainamagirira makahoya mihianano wayo. Nao eri magikio me muoyo thiini wa iria ria mwaki, magikio me muoyo thiini wa iria ria mwaki riria riakanaga ufiriti. Uhoro wa ruoro ruru ariu na ithe witu, Kenya ni rukwambiriria, na rukwambiririo ni andu kuhika urathi, no ti urathi urahikwo kuri andu meho mathuritwo nigetha mahingithie urathi uria urikuo, na kuri andu meho maretha mbeca na njira ya gutengeria maundu. Bwana asifiwe sana. Ruoro ruru andu ni mekuorwo, na to ruoro andu mekwamba gwikirwo thigigi mwiri, na thigigi amenyekire no ikare mwiri na atumia aya itu. Bwana asifiwe sana. Riria mekirwo test ya kuhuthira coil ni undu wa kubanga uciari, yari test ya kumenya kana thigigi yo ni gukiiganira haha ita chip coin. Ati muigu atia? Ndakwira thigigi amenyekire no ikare mwiri, riria uhoro wa kubanga uciari wonekire na njira ya coil, na mwigi mwikiragwo haha uguo itagwo no plant. Ni ndiciui thigigi rucio nakire riu ni tari tukiambiririe twambiririe na radio aya gukioneka ngona no kugi TV ukona gocio uraria ithondekwo TV cia black na white, ukioneka anga ni njega ithondekwo cia black na white, ciari na gikonyo kinene kiiganaga metha eno. Na nigwira ni hari mundu andeheire teo kawa ngware kanitha-ini ati ni ndona njuke hande no to ni ndirahotire kugura flat screen ngimwira no inuka nayo kwa Ngai tikuo kurehe tikuo kuri dumping site ati utige ya gikonyo ha ithu ni twenda cia gikonyo na nginyo na ithu turagurire flat screen nya cia ciana ni mwari tururie ko na dustbin ito ndikiganira ino ya gikonyo kuwa coka nayo riu ni gongona tare akaini. Na tamaka andu matire hadafu tondu njiririe atiriri haiya niguo nguhumukite ati niguonete gwa kumite kiaria kiria kiari thiini wake imwira ehe guku ti dumping site kuo thi ukahe andu na ko street ini ithu tutina thina wa TV akikowerwo flat screen ya ugatigana na ya gikonyo uraingira flat screen ni ugatigana na ya gikonyo coke na ya gikonyo rehe kanitha inuka nayo. Ngai witu ni mwihokeku. Hei gogona utangitindo kiamukira na Ngai ni Ngai. Uguo ni kuonekete no muhote
gũkua thĩgĩngĩ na angĩkorwo mũtumia no akĩhote rĩ, mũndũrũme nĩwe ũgũkĩremwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na ũhoro ũyũ wa thĩgĩngĩ nĩ tũkũwaria tondũ nĩ warĩtio mũno thĩinĩ wa maandĩko nĩ tũtarĩ twathoma, na nĩ ngũhoya Ngai atũhe mahinda tũthome, tondũ nĩ ihinda rĩa kwĩra andũ, nĩ ihinda rĩa gwĩkĩrwo thĩgĩngĩ rĩu mwĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kuorwo ruoro. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndirahitha andũ, nĩ ndĩmeraga thĩgĩngĩ rĩ, ya mbere yekĩrirwo mũtumia akĩrwo nĩ ya kũhinga gũciara, na kũhinga ũciari, ũkĩoneka no ĩhote gũikara mwĩrĩ, yarĩ practice. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo haha nĩho tũrĩ, na nĩ wega prepare ngoro cianyu na meciria manyu, tondũ ruo no rũkuongerereka, thĩna no ũkuongerereka, mbara nĩ kũingaingĩha, tondũ thamaki arĩa mekuo megũkorwo magĩathana na gĩthũri, tondũ nĩ megũkorwo mahetwo target ya ciana iria ikwendio, athuri arĩa mekwendio. Tarĩu tani no nyume mbeca nyingaingĩ ona tawe wĩna value. Kwanja reke indumĩre ũguo mamwĩkonyoraga, mũgekonyora, mũkĩhaka tũmaguta mũkarura, mũgacoka mũkarurio nĩ anointing ya Mwathani. Inyuĩ nyinyi nĩ dhabihu nono, no tũtikuonekana. Amen. Ta wĩrore ũguo wone wĩ mũthaka, wĩ mũhano wa Ngai, wĩ na riri wa Ngai, wĩ na anointing ya Ngai. Ai, nĩ kũrĩ mũndũ ũrakũbangĩra thogora, akwendie kwa ngoma, athiĩ na mbere na gũtũra gĩtĩ-inĩ, athiĩ na mbere na gũtũra thamaki-inĩ, athiĩ na mbere na gũtũra mũtongu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa kũgegania, na nĩ ũhoro mũritũ, tondũ andũ mekũhoithio mĩhianano na hinya. Ahoi a mĩhianano nĩ megũcera makanitha-inĩ na macere igongona-inĩ, na tio makĩte moke kũruta mbara kũu. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũikare mwĩharĩirie. Nĩ marĩũkaga mathiko-inĩ manyu, na rĩngĩ nĩwe wetwo mũcokia wa ngatho, agagĩcokia ngatho na akoiga werĩ nĩ warĩa marahũraga ngomi, nĩ warĩa mekaga ona. Nĩ gũkũgĩa na thigithigi nyingĩ, matũhũhũ maingĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana mũrũ na mwarĩ ithe witũ, na no wĩtwaragia ũguo kahora twehoreire ithuĩ, no tũraria kana tũtiroiga ũndũ. Nĩigana maraigua tũkiuga ũndũ hihi. Mohoro ũrĩa mũritũ rĩ, ndũkanetere ndĩũritũhie, tondũ ndakĩũritũhia rĩu ndambĩrĩria gwĩkĩra sura ya kazi rĩ, si utapotea kwa church, na ninakuhitaji. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩkĩo rĩngĩ ngeragia kũhũthia hanini ũguo,
no nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno kũrĩ arĩa me thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa kũhoithio mĩhianano tiga rĩu ũguo ĩrahoywo ĩhithĩte, nĩ megũka nginya mohiki-inĩ manyu, megũka nginya maruga-inĩ manyu, megũka nginya magongona-inĩ manyu, na ndũkoige matigũka, ndũkoige cindwe. Ai we nĩ gũkĩra ũgũkĩra wĩmenye na wĩtaũkwo. Matũhũhũ mekwendio kila handũ, na hau nĩho andũ mekuma thĩinĩ wa matũhũ macio mamere no ithuĩ tũtiũĩ ũguo mũroiga nĩ atĩa, tũrĩa Ngai mũnene. No tũgũanagia nayo. Ngai nĩ atũteithie, nĩ tũgwĩkĩra ĩrĩa ĩkuo, mũtikamake. Ũmũthĩ tũgũtiga twekĩra ĩrĩa ĩkuo, ĩrĩa latest. Leto Skylink ĩrurumĩtie bara gũkũ ĩ wewe nĩ kwa andũ mendaga matũre no na tũkũmĩhang'ĩra ĩyo ĩ, tũkũmĩhang'ĩra mũno na ũmenye no njega ya gũteng'ateng'eria mahinda, no ũrathiĩ ũhingĩte, ũmenye ũrathiĩ wongererekete ũrĩa warĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4 mũraini wa 12 tenaguo menye nĩ ũkongerereka mũno. Tarora internet yambĩrĩirie ya fiber ngo ĩgoka rĩu yũkĩte, rĩu iroka ĩngĩ ũrekĩra ũkandĩcio we ekaihũria. Nikĩo ndakwĩra ona thĩgĩngĩ icio nĩ tũgũthoma ũhoro wacio, tondũ nĩ tũbatiĩ kũhĩgania. Nĩ tũbatiĩ kũhĩgania. Nĩkĩ kĩrenda gũthatio? Nĩ uge wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ uge wa Jehova. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ uge wa Mwathani. Ũmenye ũrathiĩ wongererekete. Haya, take tũthome laini ya 21 nĩgetha tũnyitithanie na laini ĩngĩ ĩna haha, ngũkwĩra nĩ ĩrĩkũ. Na acio angĩ makĩũragwo na rũhiũ rwa ũcio wahaicĩte mbarathi, o rũhiũ o rũu rumaga kanua gake, nacio nyamũ cia igũrũ ciothe ikĩhũna nyama cia mĩĩrĩ yao. Nĩ twarĩkia kũguũrĩrio 19, tũrorete kũguũrĩrio 20. Nĩ kũrĩ ikuoneka cia hiũ cia njora, nĩ kũrĩ ikuoneka nene cia mbarathi na arĩa macihaicĩte na mũmĩhaici, arĩa mararĩrĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Igũrũ nĩ rĩkũrũĩrĩra andũ arĩo, na igũrũ nĩ rĩkũrũĩrĩra andũ arĩa marĩ na ũhoti wa anointing ya gwĩtiria ũũru ũyũ. Ĩtĩkĩra kũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ, ĩtĩkĩra kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na wĩtĩkĩre kũririkanwo nĩ Ngai. No kĩamũro ũrĩa mũra rĩrĩa Ngai ekwamũra andũ ake, anointing ĩrĩa Ngai ekwanointia andũ ake, wĩtĩkĩre kũrũa na matũhũhũ maya, wĩtĩkĩre kũrũa na ndamathi ĩno na nyamũ ĩno, na ndũgetĩkĩre kũbuata o ũrĩa athamaki mariuga, o ũrĩa anene mariuga, o ũrĩa atongoria mariuga.
na ndugetikire gwathwo ni arĩithi a matũhũhũ. Amen. Ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Tacoka na thutha na haha nini ũikũrũke haha kĩanda-ĩ. Tondũ maũndũ marĩa marorete gwĩkĩka nĩ maya. Taingĩra thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 18:17 gũthomerera inĩ ĩyo. Amũrĩ oro thaa o ĩmwe ũtonga ũigana ũũ ũrĩ kũharagana, nake mũnene o wothe wa marikabu na mũndũ o wothe ũringaga iria agĩthiĩ kũndũ o kũrĩkũ, na atwari a marikabu onao na andũ othe arĩa matũirio nĩ wĩra wa iria-inĩ, nao makĩrũgama hanene. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maũndũ mekũrũgama na marũgame haraihu, na o ithaa rĩu andũ arĩa me matũhũhũ-inĩ nĩ kũharagana gũkũharagana. Gũkire ki bũrũri ũkire ihoru, ũkire ihoru, gũkirwo kũrigwo nĩ atĩa? Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũndũ ũringaga mwena ũrĩa oimĩte mwena ũyũ, ihinda nĩ rĩgũkinya kwambe kũrũgame. Atĩ nĩguo gũkorwo ũru ũtarĩ woneka thĩ na kũrũo mbara ĩtarĩ yoneka. No, inyuĩ ahoi Ngai tigai gwĩtigĩra. Inyuĩ arĩa mwanoitĩtwo tigai gwĩtigĩra. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu gĩtiĩharagana. Na gĩtikae kũrehererio matũhũhũ kĩinamĩrĩre athamaki a thĩ, o ũndũ ũmwe na nyamũ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga wĩcirie hanini mũno thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 14:17 ũhoro wa rũhiũ rwa igetha. Rũhiũ rwa igetha. Ta thikĩrĩria ũigue. Ningĩ mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ ĩyo ĩrĩ igũrũ, onake ena rũhiũ rũũgĩ rwa igetha. Maũndũ maya marekĩka thĩ, mũreciria Ngai e toro? Mũraika wa kũgetha thĩ nĩ eharĩirie, mũraika wa kũrũĩrĩra thĩ nĩ eharĩirie. Nĩ mwaigua ndungata cia Ngai? Hallelujah. Rũhiũ rwa igetha rũnyitĩtwo nĩ arĩa marwagĩrĩire. Ũguo mũtikae kũrwo nĩ hinya. Rũhiũ rwa igetha rũnyitĩtwo nĩ ũrĩa rwagĩrĩire, nĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrũnyita. Ũhoro wa mĩigua ndamwĩra thĩ gĩkĩ icio nĩ thondeke, na nĩkĩo ũrona kwĩna iganda irakwo gũkũ nĩ andũ arĩa atongu mũno thĩ, arĩa mabũrũri ma nanja. Ta mũndũ ta Bill Gates gũkũ na kĩganda araka, tugacie nĩ gĩa gũthondeka nyeni, ai ti kana mũtu wa ngano, ti gĩa gũthondeka rĩrĩ, atĩ mũtu ũrĩtagwo rĩrĩ ugas kana mutus. Ai mũreciria nĩ cirathondekwo? Tũtũroni tũthondeke kĩganda gĩa gũthĩaga mboco itukanĩtio na ndengũ na maharagwe, gĩa gũthĩa higo na matũ ma andũ a Ngai.
Hallelujah. Tondu twi mahinda-inĩ macio ndugeciria iganda iria irakwo rĩu nĩ cia gũtuma atĩ ngora ici haiya maũndũ mangĩ njaragia ngahũta andũ a Ngai tau ndakĩhũta kana nĩ ndugĩirwo gakima. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkũrora ũhoro wa ũthondeki wa thĩgĩngĩ icio. Na nĩngũmwĩra ũndũ ũrĩa ũrĩ ho na ũrĩa Roho wa Ngai andeithĩtie. Mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ ekũigua, mũndũ ũrĩa ũgũkararia nĩ egũkararia. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nginya ciana cia mũndũ iratũrĩkio ta matumbĩ. Eci mũndũ icio ti cigũka gũtũhũra gũkũ tondũ itirĩ na tha, itakĩrĩ na feelings cia ũmũndũ, atagĩciarĩtwo na njĩra ya ũmũndũ. Na ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga ona twana tũrĩa ũĩ twa mũndũ gwĩkĩrwo mbegũ rĩ, tũkorwo twĩ tũcong'i na tũkorwo ta tũrainaina nginya matũ. Twana tũtaciarĩtwo na njĩra ĩrĩa Ngai oigĩte rĩ, ĩno ĩthondekeirwo nĩ mandagĩtarĩ rĩ, ona akĩaria ona takarainaina nginya gũkũ. Ona ti takaraigua, no ona karorete harĩa no karorete haha. Nĩ matata kau. Tũkorwo tũmũndũ tũthaka, tũkorwo tũmũndũ tũcong'i, tũmũndũ tũhana spinal cord ta ĩmwe na to ti twa Ngai. Mathiata matuĩte center bolt. Niĩ nĩ nyonete maigana ona. Mathiata matuĩte center bolt. Nĩ ũgĩ ũcio. Maũndũ macio mothe nĩ tũkwaria. Ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndamwĩrire o haha. Mwanake wakwa arĩkũrehagĩra mũirĩtu. John wakwa akandehera mũirĩtu haha. Na nĩ ihĩĩ cia ithe. Magoka. Atĩrĩrĩ. Mũirĩtu ũyũ waku nĩ original. Twambĩrĩrie hau. Kwagĩire mathĩna thĩinĩ wa mũciĩ. Mũtumia agĩkorwo ndaranyitia nda. Tũkĩmuoya agĩthiĩ gwĩkĩrwo mbegũ. Ũkamwĩra ndikũgũra gĩkĩ. Nĩ counterfeit. Bwana asifiwe sana. Ũgacoka ũkona kĩmwana kĩroka gĩkũrorete ũguo kĩraihu atĩ nĩ kĩ boyfriend kĩa mũirĩtu waku. Ũkamwĩta atĩ nĩ aje mathĩ ni aje kuna goli. Ũkamũria mwanake ũyũ nĩ original. Ũyũ ũrĩ nyina nĩ agire mwana. Na rĩu tondũ Ngai nĩ agĩtũhete ũgĩ na ũgĩ ũyũ wothe umanaga na kũrĩ Ngai, na nĩ Ngai ũmbĩte mandagĩtarĩ rĩ. Ithuĩ tũgĩkĩona atĩrĩrĩ, aciarithanio na kamũgũthũ. Agĩciarithanio na kamũgũthũ, akiuma hana kamũhĩndĩ. Arabu agacoka agakorwo nĩ mũraihu ũthiũ haha, na kahana togonyokete hanini. Ũkoiga niĩ kwenda mũndũrũme original. Aikie mwarĩ wakwa. Rĩu nĩ kũrĩkorwo kwandĩkĩtwo, nĩ rĩkorwo wandĩkĩtwo na haha thutha. Original na counterfeit. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩkuo tũrĩ. Atiga kũmĩta ũrĩa ĩtagwo, reke tũmĩte ũrĩa tũkũmenya. Wanjirũ wa Njahi. Tũkũmĩta wĩ o ũguo mũciarithanio. Hallelujah. Arũka ũkaigua mũndũ ũcio agĩtio rũracio akorio nĩ ndũ ĩyo. Tondũ tagĩciarĩtwo ta mũndũ. Maũndũ mangĩ ona akĩrĩ kũigua araigua. Mũirĩtu nĩ arutagĩrwo rĩrĩ kanyamũ kanini nĩgetha aciari makarĩa. Niĩ nĩ ndĩte. Niĩ mararĩa niĩ nĩ ndĩte. Icio nĩcio mũndũ iria ikũnengerwo hiũ itemenge andũ a Ngai. Itirĩ na tha, itirĩ na feelings cia ũmũndũ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũratwarana na andũ a Mwathani to twĩ mahinda-inĩ macio. Twĩ mahinda-inĩ macio. Ũkona andũ nĩ mararega gweterera Ngai. Atĩ nĩ ikara mĩaka atĩ nĩ ndĩrahikire, hoete Ngai thikũ 7, ngĩhikaga kũrĩa na kũnyua, tamaka ndĩna mĩaka 2 kuma ndahika, ndirĩ ndagĩa nda. Rĩu mĩaka 2 nĩ mĩtũra heana ũhoro wayo. Rĩu ndĩrenda ũhoere, ngĩenda. Bwana asifiwe sana. Ũramakio nĩ mĩaka 2. Arĩa magĩtũrĩte ũguo na no magocaga Jesũ witũ na makoiga Jesũ nĩ Mwathani na nĩ ahonoku wega na matuĩkĩte ibuku rĩa Ngai na no megũthiĩ na mbere kuongererwo page tondũ nĩ megũtorania. Bwana asifiwe sana. Rĩu mwanake ũyũ wakwa ndiũĩ kana nĩwe wĩ thĩna kana nĩ mũtumia, ona tũronire na ithe twendie ng'ombe mathiĩ magekĩrwo ciana. Ũcoke ũke kũgũra Wairimũ wakwa we, na ndũciarĩtwo na njĩra ya Ngai, nĩ ngũkũingata. No kĩmĩrũ tũgwetha, banga ũrĩa wĩtagwo wa kĩmĩrũ, wa kĩroho tũige hau. Ngai akaguũragia andũ arĩa maroka matariĩ atĩ. Bwana asifiwe sana. Ciana nĩ iciarwo na iciarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na iciarwo nyingĩ kũna. Na inyuĩ atumia mũtigetigĩre gũkua andũ arĩa ciagĩrĩire. Arĩ ũngĩ wokire akĩnjĩra ndĩmũhoere atĩ tondũ nĩ athiĩ kũgĩa mwana na ndarenda kũgĩa na njĩra nomo ndagathũkie mwĩrĩ. Ngĩmwĩra uma ũinũke ndikwenda ũrimũ. Ndĩrenda ithuĩ tũrahoya andũ matigekwo operation nĩ tondũ Ngai witũ na nyamũ cia gĩthaka itiĩkaga operation na iroka kũndehera matũhũhũ. Tamwĩre ndikwenda ũrimũ na ndikwenda wana. Narĩ mũritũ mũno. Ngĩmwĩra inũka ũthiĩ na Ngai atumie kanua kau. Ũrakararia gũciara ũrĩa Ngai oigĩte. Nĩ kũrĩ makĩremagwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ, we na no ũhote. Rĩu ndĩrona ndaciara nomo, mũthuri nĩ ekũra, tarĩ we wa mbere kũra. Athuri matũrĩte morĩte na moraga magĩcokaga. Ndũkanamake nĩ mũthuri kũra. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o hamwe. Tũrĩ rũkua ta Petro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ũguo Ngai nĩ atũteithie na atũhotanĩre kũrĩ maũndũ maya na kũrĩ arathi aya maheni, na tũmenyerere mũno tondũ ruoro andũ marorete gwĩkĩrwo. Mũtikĩreke twambe tũgĩkinyie hau na nĩ tũgacokera raini ĩno ya 20 na 21 rũciũ Ngai witũ atwĩtĩkĩria. Nĩ twanyitanĩra na Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ manene na amwĩke maũndũ motugi. Nĩ tũkuonana rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na rũciũ no tũgakorwo na show itũ ya Jambo Radio, na no ngenete nĩ tondũ wa Ngai gũtũkinyia hau atũkinyĩtie na Ngai amũrathime. No mũthingi ũrĩa ingĩiga mũhothe, mũndũ ũkũhutio nĩ Ngai nĩ ahothe. Namba cia thimũ ciĩ hau na Ngai amũrathime. God.